Karioko County 047 nĩ Kanairo nĩkuo guo nĩguo gwĩtagwo thikũ ici na rũthiomi rwa mbeũ njĩthĩ. Tũrathoma ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa iratũ kuma harĩa kĩambĩrĩria nginyagia mũthia kĩratũ kĩa mũthemba ta ũyũ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nahashoni Mũhoro wa Werũ kuma gũkũ mwena ũyũ wa Karioko. Mwana Mũhoro tũkwambĩrĩrio harĩa mũthingi-inĩ wa ndeto. Iratũ ici nĩwe wĩthondekagĩra kuma kĩambĩrĩria kana ũthiĩ ũkagũra handũ ũgaciadd value arabu ũgatwara thĩinĩ wa thoko? Okay, mwena ũyũ wa Karioko rĩ kũrĩ indo nyingĩ tũthondekaga. Tũndiraga na iratũ back to school, iratũ ta ici sandals, ici ũrona Masai sandals, na nĩkuo tũtumaga ciondo, earring, no niĩ mũno rĩ tondũ niĩ ũkĩrĩ hakwa rĩ niĩ ndiraga na iratũ ici sandals. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ material. Indo iria mũkĩhũthagĩra gũthondeka iratũ ici especially cia sandal. No nyende rĩu ũnjĩre nĩkĩ na kĩ kĩa bata mũno ona kana ũkĩnjĩre o ciothe iria ikoragwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũthondeki wa iratũ ici? Indo ici rĩ, indo ici nĩ ithuĩ tũthondekaga na twambanagĩrĩria na kĩratũ gĩkĩ o kĩambĩrĩria. Kĩndũ gĩothe waigua ndagwĩta twambanagĩrĩria nakĩo o kĩambĩrĩria. Hatarĩ kĩndũ tũgũthiĩ kũgũra tũgoka atĩ anga kuongerera. Kĩratũ gĩkĩ nĩgetha gĩtwo kĩratũ rĩ nĩ gĩtũmĩraga ucanga. No nginya kĩndũ kĩa mbere tũkorwo na ucanga, coke oroho nĩ tũgũraga ngothi. Ngothi ĩyo nĩyo tũkaga tũgekĩra ucanga. Ucanga nĩ gũtumwo ũtumagwo na moko, nĩ uthi ũtumaga. He airĩtu tũheaga wĩra ndĩ nao, maheaga wĩra wa gwĩka beadwork. Marehe bead icio rĩ ithuĩ tũcokaga tũgaciĩkĩra kĩratũ-inĩ. Nĩ nyamũ ĩho ĩtagwo lining. Tũgekĩra ihũa rĩu lining, twarĩkia kũrĩkĩra lining tũgathondeka kĩratũ. Ngothi kambuni yayo ya Thiriba. Woka naho nĩ ũhoro wa cũrũ rĩ, cũrũ nacio ithondekagĩrwo o na kũu wa Thiriba icio. Kwĩ ingĩ ciumaga Mombatha, kũrĩ ingĩ irathondekerwo gũkũ Gĩkomba, nĩ kambuni cia hĩndĩ. Rĩu nĩo magũragĩra, no tũtihota gũthiĩ kũgũra atĩ ũgũre indo ta cia mirioni 10 rĩ. Kũrĩ arĩa magũraga mena matukoro gũkũ Karioko ta ngothi, nĩcio rĩu tũthiaga tũkagũra hau harĩo, matũhũthagĩria wĩra kũgĩra na kũu. Ndaikia maitho haha Mũhoro ndĩrona wĩna njeci nyingĩ mũno na ngĩmaanisha njeci ndĩrauga nginya ladies arĩa makĩrĩ haha ndĩmatukanĩtie marĩ othe. O mũndũ hena ũndũ areka wa mwanya kana no ũthondeke wĩ woika, no harĩa ũkĩmetĩte mũgĩtiranagia kana hihi harĩ ũndũ mũndũ areka wa mwanya? Kĩratũ gĩkĩ rĩ kĩ wĩra mũingĩ. Ta rĩu mũndũ ta ũyũ ũrona haha rĩ etagwo Ken. Ken nĩ kũhura arahura kĩratũ kĩu, nĩ kĩgĩte ngamu etagwo finishing. Kĩratũ kĩu nĩ kĩgĩte ngamu nĩcio ũrona akĩruta. Wacoka oka mwena ũyũ ũngĩ haha rĩ, ũyũ nake mũthuri ũyũ etagwo Rasta, nĩ Mũnjaruo. Ithuĩ tũkoragwo tũtukanĩte ithuothe tũticagũraga. Ũyũ nake ũguo ũrona agĩka rĩ nĩ mahũa ararenganga. Arĩkia kũrenganga mahũa macio rĩ nĩguo tũgũcoka rĩu tũnengere airĩtu arĩa matumaga mahũa. Marĩkia gũthiĩ namo megwĩkĩra ucanga, mekĩra ucanga matũrehere, coke tũnyitithanie rĩu kĩratũ kĩu gĩtwo kĩratũ. Ũhoro wĩgiĩ ũcindani thĩinĩ wa biacara, tondũ ũkĩrĩ mwana biacara nĩ ĩkoragwo igũrũ rĩmwe mũno. Ĩno yanyu we thĩinĩ wa sector ĩno wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩ o kuo na ũrahiũria gũtũ iratũ ciaku no cirendekana no cirendia, wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra no ũraremain relevant thĩinĩ wa thoko? Handũ hau he challenge nene mũno kũringanaga na ũũgĩ wa mũndũ na ũjanja ũrĩa ũgũkorwo naguo, atĩ nĩ ũkũhota kũruta design ĩrĩa mũndũ ũrĩa atarĩ nayo. Ũguo nĩ ũrahota gũikara ũkĩmũhũraga. Kwa mũhiano ta rĩu he ihũa tũngĩtuma ĩkorwo ũrĩ designĩte rĩ map ya Africa. Ihũa rĩu warĩ design rĩ nĩwona mũndũ kwĩ mũndũ ũtarĩ wekĩra kĩratũ ta kĩu no nĩ arona kĩratũ kĩu nĩ map ya Africa. Ũguo nĩ ũrahota kũhũra ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũbatarĩkaga haha nĩ gũkorwo hakiri ciaku nĩ ũraihũrithania mũno, gũkorwo nĩ ũraruta design nyingĩ. O ũrĩa ũraruta design noguo customer ũrahota kũhũra arĩa angĩ. Customer marĩ rimeinaga haku. Iratũ ta ici Bwana Mũhoro nĩ njũĩ nĩ tũcionaga nduka-inĩ na imwe ũkona ciandĩkĩtwo made in China, made in Turkey na kũrĩa kũngĩ mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte. Iramũtwarithia atĩa thĩinĩ wa thoko? Nĩ iramũhũra mũno kana ona inyuĩ no mũratindĩkana nao? Reke ngwĩre hau kwauona nĩ weka mwega mũno nĩ kũhutia handũ hau. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na challenge nene mũno na no njũrie thirikari, tondũ ta rĩu kĩratũ gĩkĩ niĩ nĩ ndathondeka. Mũcaina kana mũthũngũ rĩ nĩ mokaga gũkũthia atĩ matiũkaga gũtũgũrĩra, no rĩu okĩte na nia oka agũra kĩratũ ona ũngĩmwenderia 10,000 nĩ ekũgũra, tondũ arenda wona agũra kĩratũ kĩu gĩaku rĩ athiaga nakĩo. Wona athiĩ nakĩo kwao rĩ egũthiĩ akarutania
pattern icio ciothe arutania rĩ egũgĩthondeka okorwo nĩ bidi ithuĩ tũratũmĩra bidi original na ĩna goro no rĩu egũthiĩ amĩrutania egũthondeka cia plastic kĩratũ kĩu ũramwendeirie rĩngĩ 700 we athi kwao agĩthondeka rĩ gũkũ egũka akĩendia ciringi 150 wanyita handũ hau rĩu tũgakorwo nĩ tũkorwo na challenge nene mũno na nĩ ingĩũria akorwo nĩ ta thirikari ĩgeragie gũtũnyitĩra andũ tacio tondũ ta rĩu ithuĩ nĩ tũrarĩha kanjo gũkũ tũrarĩha igoti no mũndũ ũrĩa kanyamũ gake athi athondeka arakoka agakendia raithi no mũndũ ũcio ũkorwo akũhũrĩte maita 10 mũthuri ũrĩa ũrona harĩa thutha wa kamera rĩ ũrĩa etagwo Karũga na nona nĩ arĩ kĩhara no ndiona arimenya kana nĩ kĩa indo kana nĩ gĩake no nĩ arĩ kĩnjĩra aranjũria ngũria atĩrĩrĩ skill ĩno rĩ nĩ gũthomera wathomeire nĩ ya gũciarwo nayo kana nĩ handũ wathire ũkĩona kaũndũ ũgĩũka ũgĩkageria gĩtuĩka successful kana wathire atĩa nĩ ũndũ warĩ oro thĩinĩ wakwa kuma oro ndĩ cukuru ndendete art and craft ũngĩringithania mathomo ma na hau kabere na marĩ rĩ matitwaranaga andũ arĩa marĩ na harĩa kabere nĩ mendete wĩra wa moko mũno na wĩra wa moko ũrĩa ingĩra andũ nĩ ũkoragwo na mbeca na nĩ wĩra wa bata mũno niĩ rĩrĩa ndokire ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩonaga no thondeke kĩratũ gĩkĩ na ngĩrutĩra mũno ndambĩrĩirie kũheo wĩra nĩ andũ gũkũ ngĩheo wĩra gwathiĩ au maheana piece work tondũ gũkũheanagwo piece work ngaheo piece work ngaheo pea 10 ngoneka nĩ ndĩrarĩkia nĩ hagĩkinyire handũ ngĩigua nani no thondeke ciakwa no ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno nĩ atĩ ndambĩrĩirie na pea 8 ndaithondeka customer okire akĩgũra ciothe agũra ciothe rĩ tũbeca tũu ndiarĩire ndatũthondekire iratũ ingĩ ngĩthiĩ ngĩongagĩrĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ hotaga gũthondeka pea 100 ta rĩu warora ndĩna order yene ĩrathiĩ na ndĩna ĩngĩ oro harĩa irio ũrona katoni iria pakĩte harĩa ta rĩu ĩrĩa nĩ order ya gũthiĩ Turkey ũguo nĩ ndutaga wĩra gũkũ na nja wĩra wothe mũndũ arutaga nĩgetha ũmũhe umithio na ũgacĩre na agĩe na kuona mawega thĩinĩ wa wĩra ũcio ũyũ waku mĩaka ĩrĩa ũrutĩte bwana Mũhoro no wĩrire uge wĩra ũndũ ndwarithĩtie wega na twĩra hau no nginya ũnjĩre atĩrĩrĩ kana nĩ ũkĩandĩkĩte andũ aigana marĩ yaku maobici-inĩ na yaku thengiũ mũno nĩ kũũria kĩũria kĩu ndingĩrira tondũ niĩ nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ andũ arĩa mararĩa wĩra ũyũ rĩ nĩ andũ aingĩ makĩria ma 30 tondũ kwĩna angĩ rĩu haha ũrona arũme arĩa rĩu mararuta wĩra haha kwĩna airĩtu angĩ ta rĩu ũkĩrora haha nĩ ũrona mũirĩtu wĩ haha ũũ nĩ hĩndĩ arokire tũmũbundithĩtie wĩra na akamenya kũrĩ angĩ rĩu maratuma mahũa airĩtu makĩria ma 15 angĩ nĩ atumia kũrũ tũmaheaga mũndũ ena gwake na family yake no oka wamuonia ihũa rĩu ũrĩa gũthiĩ gũtuma rĩ we ũkũmũgũrĩra bidi kara iria ũrenda athiĩ ikare gwake ũmũhe pea ta 10 wona akũrehere rĩ ũkamũrĩha no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ ndikarĩre inini ta mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ta mũndũ wĩ bata na umithio wa kothi cia moko arĩria mbeũ njĩthĩ harĩa kamera-inĩ ĩrĩa nĩ merutĩre mũno na mũndũ atige kũroraga atĩ kana niĩ ndathomire ngĩaga wĩra mũndũ angĩũka haha rĩ no tũkũmũruta wĩra na twamũruta nĩ arĩonaga wĩra ũcio wĩna umithio na he kaũndũ itangĩriganĩrwo nĩ kũmera ũndũ ũrĩa wĩkaga we mwene ũndũ ũcio we wĩkaga wĩke na kĩo nĩ amu harĩ mũndũ ũwĩroreire na nĩ ikaraga wĩroreire na mũndũ ũcio ndũĩ ũrĩa agwĩciragia thengiũ mũno Mũhoro na ngwĩciria o hau warĩkĩria noho nani ngũrĩkia naho na mwĩrori ngũcio no igua ũrĩa Mũhoro akwĩra atĩ kaũndũ kau wĩkaga ũgeke na wendo mũingĩ mũno na ũgeke wĩrutĩire mũno tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũkonaga na no ageke wega makĩria ũguo ũgekaga koguo we nĩ obici ya bata na heo gĩtĩo asante sana gũkũ nĩ Kariokoo county 047 nĩ Kanairo kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge Karũga aranjĩra egũkua kĩ haha na ndiĩ kana egwĩkinyĩria mbei na ndegũkĩnjĩra nĩ ngatho